Muthi wa kimabũrũri wa gwĩcũrania ciĩgiĩ ũhũthĩri wa dawa cia kũrebia na njohi njũru ũkoragwo ũrĩ wa tarĩki 26 mweri-inĩ ũyũ, no gĩkundi gĩa St Martins matacũkĩtie ikinya rĩa gwĩcũrania ndeto ĩno oro gatene nĩguo mahote gũkuruhania arutwo a ikĩro ciothe mwena ũyũ wa Nyahururu. Arutwo aya mathiũrũrũkire taũni-inĩ ya Nyahururu makuĩte ibandĩko cia kũregana na ũhũthĩri wa dawa cia kũrebia na ũrĩu gatagatĩ-inĩ ka yuthi. Ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩkinyĩrĩirio nĩ Dennis Wanjara ũrĩa nĩwe mũrũgamĩrĩri wa maũndũ maya gĩkundi-inĩ gĩkĩ gĩa St Martins. Hapa kwetu Nyahururu tunajua hiyo ni shida, kama vile tunafuata kila wakati katika magazeti na katika pia vyombo vingine vya habari. Tunajiunga na jamii hii ili kuweza kutoa hamasisho kwa watu wetu kuhusu mambo ya mihadarati na mambo ya pombe. Wanjara aroiga ũrĩu na ũhũthĩri wa dawa ici nĩ wanangĩte mũtũrĩre wa gĩcunjĩ kĩnene kĩa andũ gũkũ bũrũri-inĩ, na ũguo no mũhaka honge ciothe inyitanĩre kũhonora mũtũrĩre wa arĩa marĩkĩtie kũingĩra thĩna-inĩ ũyũ. Kuhusu mambo ya mihadarati na mambo ya pombe, jinsi tunaweza saidia wenzetu ambao wanaugua mambo ambayo yanahusu na mihadarati na pombe, na pia kutoa hamasisho kwa jamii kukuja pamoja ili tuweze kushirikiana kwa pamoja katika janga hili. Munene wa gĩthomo sub-kaunti-inĩ ya Nyahururu Samson Borogo augĩte arutwo nĩo makoretwo marĩ ũgwati-inĩ mũnene ndeto-inĩ ĩno ya kwenderio njohi na dawa ici, na ũguo nĩ makoretwo magĩtacũkia makinya matiganĩte kũrigĩrĩria kwĩhĩrĩria kwa thĩna ũyũ mathukuru-inĩ. Mambo ya mihadarati ni imekuwa hatari hasa kwa mashule yetu. Wanafunzi wetu ndio wanatumika kama wateja na wale waragai wa madawa ya kulevya. Maabitha honge itiganĩte cia thirikari iria manyitanĩire mĩhang'o-inĩ ĩno maugĩte matikũnoga kũhũrana na thĩna ũyũ. Wengi wao ambao hawajaanza mambo ya matumizi tunaweza wapatia awareness, information, psychoeducation ya substance use. Tomorrow is in darkness because these are people whom we expect that they are going to be productive, even to develop our economy, but the illicit brews and also the drugs are destroying them. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra.